Arambe. Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mũnini wa President William Ruto abete hema yake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rita rĩrĩ agĩcoka kaunti-inĩ ya Murang'a rita rĩa kerĩ mweri ũyũ. Ruto aririkanĩtie aikari rũgendo rũrĩa mambĩrĩirie marĩ na President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013 ũrũmwe ũrĩa ugĩte ũrĩ na maciaro maingĩ guothe bũrũri-inĩ na thabarĩ ĩyo ndĩrĩ ĩrakinya mũthia. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka ili tuwakopeshe pesa hawa wafanyabiashara wadogo wa hapa chini ambao hawana security. Ngeithi cia President Uhuru na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩcio kũringana na Ruto itũmĩte thirikari ya Jubilee ĩremwo kũhingia ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ na nĩkĩo arikĩte kĩharo-inĩ o rĩngĩ na mũbango wa gũteithia Kenya. Hata kama rais anaenda kustaafu next year, mimi niko hapa kuhakikisha ya kwamba hiyo mpango tulipanga na Uhuru Kenyatta lazima iende mpaka itimie. Nitugutindika njamba ĩno ĩthiĩ State House ĩtũthondekere bei ya kahũa na macani na iria. Tuyũmĩrĩrie he njamba ĩno tũmũthondekere thirikari njerũ nayo hau nĩho mũrĩ. Turehete president witũ wa gatano William Samoei githe mũtiatuire matua tene William Samoei Ruto. Turenda tuensure ndawa nĩ ciaingĩra harĩa Maragwa Rural itikanage. No tondũ thibitarĩ nĩ ta yaiyũrire nĩ tũkũmwakĩra thibitarĩ ĩngĩ njerũ harĩa Keno. Atongoria arĩa maumagarĩtie Ruto nĩ manyũrũrĩtie kĩrĩa maugĩte nĩ mawoni ma ngungo megiĩ atongoria arĩa marĩ na ngumo mũno guothe bũrũri-inĩ makiuga kiugo kĩa mũico kĩrĩ na Kenya arĩa magaikia kura. Sisi tunajua already tukisikiza ground William Ruto akona over 60% ya Kenya yote. Nyinyi watu wa Mlima Kenya, musikubali vyama vya ukabila, musikubali viongozi kugawanya sisi. Lazima tukubali Kenya iwe kimoja. Kũrĩa gĩthii tugaga nĩ njamba ĩno gũkũ mũrathura ũũ aya nĩma. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA kĩrĩa maugĩte nĩkĩo kĩrĩ na ũthiũ wa bũrũri wothe na muoroto wakĩo nĩ ũrũmwe. Nĩ tũtuĩte itua atĩ njamba itũ ya rita rĩrĩ ĩrĩa tũranyita mbaru nĩ Hasla William Samoei. Nataka mjue watu wa Maragwa ya kwamba huyu mjumbe wenu wa maua ni member wa team yetu. Msikie na wasiwasi. And therefore I'm saying let everyone come and sell to us the policies. By the end of it, people of this republic will decide. Munini wa President William Ruto atĩtĩrithĩtie mĩbango ĩrĩa marĩ nayo thirikari-inĩ ya Jubilee noyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkũra bũrũri thĩna-inĩ na ũcio nĩ mũrigo arauga ũrĩ ciande-inĩ ciake na arĩ na hinya wa gũtwarithia na mbere mĩbango ĩyo wona athurwo ta president mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩga kũigwo Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a njĩtagwo Gathoni wa Njihia.